Igoti-inĩ inene rĩa Kakamega kũrĩa cira wa mũmbunge mũthure wa Kimilili Didmus Barasa ũkoretwo ũhandĩtwo agĩcukĩrwo kũragana nĩ akanĩte thitango ĩno na igoti rĩkamũhe bodi ya mbeca baribari ciringi mirioni 10 kana neane kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra kĩa mũigano wa ciringi mirioni 5 nĩguo acirage enja. Barasa athitangirwo kũraga Brian Olunga, mũruti wĩra wa mũng'ethanĩri wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge gĩthurano gĩa tarĩki 9. Is that with me or there's an agency of government who licenses? Mũcirithania Paul John Otieno no arutĩte watho atĩ Barasa atunywo mũcinga wake na passport yake, no agirĩtio gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kana gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ, ona gũtuĩka nĩ ahoete igoti rũtha rwa gwĩkinyia gwake mũciĩ na kuoya indo arabatara. For a span of not more than 3 hours. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.